Oriana wekwega ifura emwake bataga tora kere maine kemora dimane todo ene dako shamadani todo bobi yetaina yakara yako edete ene de madila enya kora bandanye edako sale todo engai kanitha ndamugeithia muriega ngai akumio ni rucini rungi rwega twagomana rekei tuhoe ni tureneana moko-ini maku Jehova Ngai tugucokeria ngatho ni undu wa uria ukoretwo wi hamwe na ithui kiumia giki baba mwega giathira na riu ni twagomana ringi na nigetha tukuinire tukuhoe na tugucokerie ngatho ni undu wa uria ukoretwo wi hamwe na ithui ni utumenyereire Mwathani Ngai kwi maundu maingi mangi tukorete Mwathani na nikio Mwathani twina mweke mwega wa gukwira ni wagiriire na thank you Jehova Ngai tugithie kwambiriria service itu ya muthenya wa muthe Jehova Ngai korwo wi hamwe na ithui tugitere tumenyerere twererie mathina na mitino Jehova Ngai tugithii na mbere ona aria mekuraya Jehova Ngai onao ndamahoera Jehova Ngai onao magitire wega tugithie baba mwega kunyitanira nao kumo ona ugoci ni kuriwe thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho rwimbo ruria tukwanjia naruo ni namba 47 namba 47 ici njeru na ici nguru 38 Ngai haha na ni ekwenda guturathima ithuothe guturathima ithuothe andu aitu ni tuoe tuheo roho wake turathime twakuhoya turerie kirathimo Mwathani tugwetereire tutuhe inya mweru Ngai hamwe na ithuĩ
handũ hatheru, andũ othe nĩtũoĩ atherie ngoro citũ, tũrathime turerie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwenu, Yehana nĩekwenda tũmũhe ngoro, atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake, tũrathime twakũhoya, turerie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwenu, Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyia harĩwe, tũikorokerie irathimo, tũiyũrĩrĩrwo ngoro, tũrathime twakũhoya, turerie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwenu. Niĩ mwene nĩnjũĩ mehia makwa, na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Tembũranga ngoro cianyu, na mũtigatembũrange o nguo cianyu. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu, nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha, na ndahiũhaga kũrakara, no nĩaiyũrĩtwo nĩ ũtugi, nake nĩeriraga aiguithania na ũũru. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ tũmenyagĩrĩre mehia maitũ, na atĩ tũtikamaguĩkĩre ona kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe twĩ haha, tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, ngĩwĩtha mũno nĩ kwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturũra ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩtie maathani maku matheru, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa wĩrire andũ na ũhoro wake. Na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũrĩgocagwo. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohora arĩa matwĩhagia. Ndũgatware no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ
Ngai hiuha gutuhonokia ithe witũ arogocwo na mũriũ ona roho mũtheru rĩtwa rĩa mwathani rogocwo. Gocai mwathani tũnyitanĩre vinaiti ĩyo ĩ hau kwaya okani tũinĩre Jehova tũkenete. Mwana thaburi tũkenete nĩ ũndũ Jehova Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ. Tũmũhoe tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie Jehova mũtũũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba masawerũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe, ningĩ makĩndurĩria na makĩona wĩra. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 gĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ. Nĩ ũndũ ũcio ngĩtandaka ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Tũikare tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Nĩ kũnjĩta mwathi ũnjĩtĩte, ũkanjĩra ndige mothe ma thĩ, ndĩkuĩre mũtharaba wakwa, ngume thutha na mengo naguo yonanio nengotoria manenjone ngotoria, o ta ũrĩa Jesũ atoririe nanie ngogerera makinya-inĩ maku, nĩngũtoria nĩnjone ngũtoria. Mwathani agocwo kanitha.
Ritwa nĩ Judy wa Kamau na nĩ niĩ ngũthiĩ gũthoma ithomo rĩrĩa twĩnarĩo mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa rĩroneka thĩinĩ wa Atũmwo 20 kwanjia mũhari wa 32. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1261. Atũmwo 20 kwanjia mũhari wa 32. Naguo rĩu ndamũtigĩra Ngai na ndamũtigĩra ũhoro wa wega wake, arĩguo ũngĩhota gũtũma mũikarage mũrũmĩte ta nyũmba yakĩtwo wega na mũgaĩirwo igai hamwe na arĩa maamũrĩtwo magatherio. Ndirĩ ndacumĩkĩra betha kana thahabu kana nguo cia mũndũ ona ũrĩkũ. Inyuĩ nĩ mũĩ atĩ ndatũire ndutaga wĩra na moko maya makwa nĩ ũndũ wa mabata makwa mwene na nĩgetha ngatungatagĩre andũ arĩa twarĩ nao. Maũndũ-inĩ mothe rĩ, nĩ ndamuonagĩrĩria ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, atĩ mũteithagie andũ arĩa magĩte hinya, mũkĩonanagia nĩ ũndũ wao na mũririkanage ciugo cia Mwathani Jesũ iria oigire we mwene atĩ kũheana nĩkuo kũrehaga gĩkeno kũrĩ kũheo. Na arĩkia kwaria ũguo agĩturia ndu akĩhoya hamwe nao othe, magĩkĩrĩrĩra mũno othe, makĩhĩmbĩria Paũlũ ngingo, makĩmũmumunyaga, makĩgĩa na kĩeha mũno makĩria nĩ ũndũ wa ciugo icio aririe, atĩ matigacoka kũmuona ũthiũ rĩngĩ, na makĩmumagaria makĩmũkinyia marikabu-inĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Wanakwaya nĩ ihinda rĩanyu rĩega. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake.
tũmahũre rũhĩ. Thank you very much. Tũrũgame tũnyitanĩre na etĩkia arĩa angĩ tũkiuga wĩtĩkio. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩarĩ kuonagia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke we. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatholiko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Nĩtũkuona thara ya mũthenya ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa ũtatũ. Mwathani, we ũtagaga gũteithia na gwatha andũ arĩa ũreraga, magwĩtigĩrĩte, makũrũmĩrĩire na makwendete. Tũikarie twagũthaitha na gũikarania kũrĩa kwega gwaku, na ũtũme atĩ twĩtigagĩre na twendage hingo ciothe rĩtwa rĩaku rĩamũre, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ, tũhoye twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmĩ ningĩ kũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Amen. Ĩno nĩyo nĩ thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Tũthiĩ tũnyitanĩre hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe tene na tene tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. Yesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president na minister ake ona andũ arĩa maratha bũrũri, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ. Na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera abathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũthaithĩra abishofu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo
irathimo ritathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ maya macio Mwathani nĩgetha mũtũthaithanĩrĩrie na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Mahinda maya nĩ ngwĩta praise team nĩgetha moke tũnyitanĩre na Kristiano aya angĩ othe nĩgetha tũkĩgoce Ngai. Tũcoke nĩ ngũhoya nĩ ngũrĩ ithe wa Mbũgua nĩwe rĩtũrĩkĩrie na mahoya macio, nĩwe rĩtirihama twarĩkĩrĩria kũina. So ũrĩkuhĩrĩria Ngai wa mwatũrathime. Tũrũgame a Kristiano. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩngũra marĩa mothe ũnjĩkĩire kĩũngano-inĩ kĩa atheru ngĩkũgoca, ndĩmere atĩ ndigane ndingĩraina omahehete nĩngũrũga ndĩmoinĩre Jesũ tondũ nĩnjĩkĩire magegania, gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda rĩrĩa ngamoinĩra na gĩkeno, ũgitĩire mĩena yothe ndakũgoca, ũnyonia mĩrimũ ndakũgoca, ũkanyonia mĩaka yakwa, ũkanoko na igũrũ ndĩkũgoca, ndĩkũrũgarũga ndĩmoinĩre Jesũ tondũ nĩnjĩkĩire magegania, gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda rĩrĩa ngamoinĩra na gĩkeno, mũnene na mũtugi wa Isiraeli warĩgayũrĩ hinya na ndũhotagwo, nyanda gwakara kũnienengerete wega nĩkendete iyendete nĩkwendete mbere wa Ngai nogũtũũra ũrĩ o Ngai yoinainagia maũndũ anakaguoyo twĩkanageria twĩkanageria thutha-inĩ nĩtũkona ũrĩ o Ngai iceracera Ngai icera tũrathime, ceracera Ngai icera tũrathime,
Yeah.
ona ithe witũ wa igũrũ kuma rũciaro rwakwa niĩ no njĩkaga kuma muthenya uria mwathani atugomanitie muthenya ta wa umuthi mathaa ta maya kiumia kihituku na thiku hituku na mathaa itikira kuinamia uthio waku
umenyithie mabataro maku mothe marĩa ũgereire, mamwe mamo nĩ ma kwĩrira, marĩa mangĩ nĩ ma gũcokia ngatho. Kwĩna hinya hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. kwĩna thayũ mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna thayũ mũnene thakame-inĩ ya Jesu. kwĩna Utoyo munene thakame-inĩ ya Jesu Thengio Ngai mwega na mũigua tha, nĩ tondũ ũtugi waku nĩ wa magegania. We nĩwe gũikaragia andũ aku, ũkamamenyerera, ũgatũmenyerera thikũ na mathaa na mĩaka. Ĩtĩkĩra kuoya ngatho citũ twagũthaitha, ĩtĩkĩra kuoya ngatho citũ twagũthaitha. Mathaa maya watũgũmania nyũmba-inĩ ĩno yaku, ĩtĩkĩra kuoya ngatho citũ. Ũcoke ũtũrekere mũndũ mahĩtia make, mũndũ na rita rĩake, gwĩciria, kwaria, ona kuona. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũrekera. Tũtherie na thakame ĩyo yaku watwĩra atĩ kwĩna hinya thĩinĩ wayo. Thakame ĩyo yaku Mwathani kwĩna hinya ona wohonio. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũikarania hamwe na ithuĩ. Mathaa maya Mwathani tũragũthaitha, na marĩa ũthaithĩtwo kuma rũcinĩ gwata ithaa rĩrĩ, ĩtĩkĩra kũmaturanĩra guothe bũrũri-inĩ, makanitha-inĩ, kũrĩa ũrathathaiyo nĩ ndungata ciaku. Tũkĩririkanaga bũrũri witũ Jehova mũnene wa ita, ũyũ ũkoretwo ũkĩgerera maũndũ maritũ, ona mangĩ ma itua-nda, ona mangĩ ma kĩriga, no gũtirĩ ũndũ wĩ kĩriga maitho-inĩ maku. Ĩtĩkĩra Mwathani, nĩ ũrathiĩ ũrahinga, no rĩrĩ nĩ twagũthaitha. Ĩtĩkĩra Mwathani ona marathi makĩhingaga, wĩtĩkĩre gũtũrũgamĩria ndihũ ici. Imwe ciacio nĩ cia ũragani, iria ingĩ Mwathani nĩ cia rũthũũro, iria ingĩ Mwathani nĩ cia ũtunyani, iria ingĩ Mwathani Jehova mũnene wa ita nĩ kũgarũrania maũndũ ũrĩa matari. Twagũthaitha rĩtwa rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩagarũrũka. Kuma ũkĩambĩrĩria na gwata ithaa rĩrĩ, kiugo gĩaku gĩtũũraga muoyo. Nĩkĩo gĩatũma tũgomane rĩu nyũmba-inĩ ĩno yaku, nĩgetha tũigue tu kumana kũrĩ we. Kiugo kĩu gĩaku kĩmwe tu gĩtũũragia mũndũ muoyo. Ĩtĩkĩra Jehova mũnene wa ita, ndungata iria ciaku wĩcagũrĩire nyũmba-inĩ ĩno rĩu tũrĩ, mũndũ na rita rĩake, wĩra wothe Mwathani mũndũ ekũruta, gwata arĩa Mwathani megũthikĩrĩria kiugo gĩaku, kĩrĩa gĩgũtambũrũkio nĩ ndungata yaku ĩrĩa ũcagũrĩte. Twakũhoya rĩu wĩtĩkĩre kũmũhũthĩra ta indo ciaku cia wĩra, na mũno makĩria Roho arute wĩra, mũndũ wehere. Gĩciko kĩngĩ gĩa gĩko nĩ ũthambagia, banga ũngĩtuha nĩ ũnoraga. Twagũthaitha tũnore, twagũthaitha mũnore, twagũthaitha mũiyũrie Roho waku, twagũthaitha ona ithuĩ Mwathani ũtũiyũrie Roho waku. Ithuĩ tũgũikara thĩ tũthikĩrĩrie kumana kũrĩ we. Twĩna mũtongoria ũrĩa ũratũtongoria, mwĩke wega, mũrathime. Twĩna athuri a kanitha Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩcagũrĩire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, maikarie,
mamenyerere mĩciĩ-inĩ yao, na kũrĩa kũngĩthugundwo maũndũ moru na mĩtego ĩrĩa mangĩambũrĩrwo rĩ, twagũthaitha ithaa rĩrĩ mambũrĩre. Twĩna ndungata yaku Mwathani mũtungatĩri Grace, twĩna ndungata yaku Stanley, Mwathani nĩo makorwo magĩtungata kanitha ũyũ. Ĩtĩkĩra Jehova mũnene wa itũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo kũmarathima hamwe na nyũmba yao na ciana ciao, na mũno makĩria mahũthagĩre ta indo ciaku cia wĩra rĩrĩa megũgũtungata. Na ithuĩ tũgũkorwo tũgĩtungatwo nĩo rĩ, ndũgĩtũhe gũkindĩria na gũgweterera. Nĩ thank you Ngai, nĩ ngatho nĩ bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩtie, nĩ ngatho nĩ harĩa ũkũũtwara. Tũraigua gũgĩtangathwo mĩrimũ na marĩtwa mayo, marimũ na marĩtwa mamo. Twagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, gũtirĩ ngathĩko ũtoĩ ya mwĩrĩ wa mũndũ, na gũtirĩ mũrimũ ũkũremaga, kũrĩ me mĩciĩ, kũrĩ me mathibitarĩ. Twagũthaitha hutia mũtumia ũyũ, mwĩke wega, mũrathime, mũhonie, oimagarie ngumo yaku. Twagũthaitha hutia mũthuri ũyũ, mũhonie, Jehova mũnene wa ita, nĩgetha oimagare akamemerekie kiugo gĩaku. Twagũthaitha rĩu twĩ haha, narĩo itũũra rĩrĩ Mwathani ũtũhete rĩega ũũ, itũũra rĩrĩ tũikaraga na nĩrĩo ritũ. Twagũthaitha ũrĩrathime, rĩrathime, tũninĩre ũici ũrĩa wĩkuo, tũninĩre ũnyui wa bangi, tũninĩre njohi cia thumu iria itũmĩte ona andũ mena mĩciĩ matiramenya kana mena mĩciĩ. Twagũthaitha ĩtĩkĩra gwĩka ũguo, na tondũ ũndũ ũrĩa ũremaga mũndũ we ndũkũremaga rĩ, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũtoranĩria. Na watwĩka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku, nĩ kũhũthĩire gũkorwo kwĩna mũciĩ ũtarĩ na thayũ. Twakũhoya ndagĩka ĩno Mwathani, mũciĩ ũrĩa ũtarĩ na thayũ rĩ, ũhe thayũ, nĩ tondũ we nĩwe mũheani thayũ mũnene. Twagũthaitha mũciĩ ũrĩa wagĩte kĩndũ gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ rĩ, mabataro rĩ, twagũthaitha mahe, twagũthaitha mahe. Nĩ kũrĩ mokaga kanitha-inĩ ũyũ na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ maremereirwo rĩngĩ nĩ gũka nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte tũtoĩ nĩ irĩkũ. Twagũthaitha ũgĩtũrathima na ũgĩtũikaria na tũkĩigua kiugo gĩaku, onao ndũkae kũmahĩtũka. Marathime, gĩikaranie na ithuĩ mathaa marĩa tũgũikara haha. Jehova mũnene wa ita, ithaa rĩrĩ rĩ, kũrĩ me magũrũ magĩthiĩ na bara, kũrĩ mena mũithikiri, kũrĩ mena nduthi, kũrĩ mena ngari, ona ndege na mĩũgithi, ciothe matambũrũkĩrie ithagu rĩaku rĩa tha na rĩa ũgitĩri. Nĩ ngatho nĩ kũrĩa ũtũrutĩte, nĩ ngatho nĩ kũrĩa ũgũtũtwara. Mbura nĩ yaku, riũa nĩ rĩaku, rũhuho nĩ rwaku, ona heho na riũa, ciothe twagũthaitha ũtũhe iria cigũtũigana. Jehova mũnene wa ita, ithe tiwe wathamakire bũrũri wa Babuloni, nginya ndũrĩrĩ ciothe na iruka ciothe na mĩario yothe cigĩtĩkia nĩ kũrĩ Jehova ũthamakaga bũrũri ũcio, agereire gatagatĩ ka ndungata ciaku ta ici ciacirĩirwo gũikio mwaki-inĩ, Shadraka na Meshaki na Abedinego. Mwathani magĩkinya kuo-rĩ, mũraika waku agĩkinya mbere. Twagũthaitha ũyũ ũcirĩirwo na agakĩrio mwaki wakane makĩria ya ũrĩa ũhũthĩire gwakana, nĩ ũcio mũũru. Mũndũ ũcio agĩikio kuo-rĩ, mũraika waku-rĩ akinye kuo mbere. Nĩ twagũthaitha, nĩ tondũ mĩaki nĩ ya mĩthemba mĩingĩ, kũrĩa twambĩirwo mĩtego nĩ ũcio mũũru-rĩ, twagũthaitha twambũrĩre, gĩtũikarie wega-inĩ waku. Nĩ ngatho nĩ mũthamaki ũyũ tũhete, na tondũ we nĩwe wathamakire bũrũri wa Babuloni, twakũhoya rĩu ũmũthamakire. We ũgarũranagia maũndũ-rĩ, garũrania ũũru na wega, nĩ tondũ we nĩwe wĩkaga mawĩko ma magegania, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkumagio na rĩgocagwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe, nĩ iruka ciothe. Jehova mũnene wa ita, moige nĩ manje ũũ nĩ Jehova wĩkĩte ũũ. Kĩyonanie bũrũri witũ, na mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire gĩthurano. We nĩwe ũĩ ũrĩa gũgũthiĩ, na nĩwe ũĩ ũrĩa gũgũikara, na nĩwe ũĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro.
twaguthaitha kirikiro kiega kiambiriria kiega twahoya maundu maya mothe twitikitie ni ugutuhingiria na ugutwika wega ikiro-ini cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo oe mwathani witu amen. Yetereire Jesu kuigua mugambo waku ujarahure mwathani ujarahure. Yetereire Jesu kuigua mugambo waku. Tunyitanire ihoya ria Chrysostom uria wari mundu mutheru. Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu waku tuthaithe na ngoro imwe hindi ino na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ makagomana hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa o ta ũrĩa matwagĩrĩire matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Thank you. Nĩ ngwĩta our secretary nĩgetha ũke nawe ũtũmenyithie maũndũ marĩa me mbere. Karibu secretary. Kanitha Mwathani Agoco nĩ mũthenya wa kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri ũyũ wa ĩtandatũ na nĩ ngũria kana tũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire okorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ ũrũgame nĩguo tũmũnyite ũgeni. Kũroneka ta gũtarĩ ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai tũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean ũrĩa tũtarĩ nake arĩ o rũtha o hamwe na kĩama gĩa kanitha tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Itanamba gũthoma notices nĩ ngwĩta Mary Gitonga nĩ muona nĩ twagĩa na ũgarũrũku na nĩ wega andũ magathiaga mena ũtheri nĩguo na ithuĩ tũkahota kũingĩra okorwo nĩ rwĩmbo-inĩ ta rũu. Mary Gitonga ũke nĩguo twĩre. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndetwo Mary wa Gitonga rũcinĩ rwega nĩ honokete ngenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Thengio nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau. Njuge ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwarahũka na kwarahũra roho wa Ngai na hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte kũrĩa kũngĩ nĩ tũrakora kũndũ gũkũinwo kũndũ gũkũgocwo na tũkaigua ũndũ ũcio wĩ mwega. Yesterday nĩ tũrarĩ kũrĩa cathedral na mũbishopu araiga nĩ ithuĩ tũkoretwo service tũgĩtũmethie thĩ mũno na tũrona mũgocere ũrĩa wĩkuo na tũraigua ũndũ ũrĩa mwega wathiĩ wakora handũ githĩ ti wega kũũkua na ũrĩa mũru ũkaũtigana hau. Ona inyuĩ mwĩ welcome hĩndĩ ĩrĩa tũkũgoca Ngai toguo tũgwĩkaga nĩgetha gĩkeno kĩu gĩgakũingĩra. Ũndũ kĩrĩa kĩũru ũngĩkorwo kiuma thĩinĩ waku tũgakĩeheria roho wa Ngai akona handũ. Koguo ti wĩini wa kwaya ti wa praise team nĩ witũ ithuothe ta ũrĩa tũthiaga ũhiki githĩ tũtiĩtagwo mũgithi nĩ tũkĩraga kũinĩra ũ gũkũ tũrakĩinĩra Ngai twarahũkage tũkainĩra Ngai nĩ tũkĩgoco nĩ irio cia Ngai. Ngai amũrathime. Thank you Mary Gitonga. Niĩ ndĩ harĩa rĩu ngũrigagwo kana ndĩ wa kũingĩra kana ndirĩ wa kũingĩra na ngwĩciria nĩguo Akristiano othe hihi megwĩkaga atĩa mekwĩyũragia na nĩ wega nĩ kaũndũ kega. Kwoguo nawe wĩ hau waigua nĩ ũkwenda kũingĩra mũgithi ũgeka atĩa na nĩ wega Mary Gitonga nĩ ũndũ wa kaũndũ kau ona hamwe na kwaya na praise team
Praise team ona inyuĩ mwĩ karibu tũgathiĩ rũgendo rũmwe ithuothe. Tũingĩre notices. Kiumia kĩ mbere itũ nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro theru. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ihiga rĩa Mũchatha project. Eagle service kiumia kĩahĩtũkire maheanire 5,780. Kikuyu service 11,420. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 17,200. Ũmũthĩ ihiga tũkwĩrwo nĩ Mary Njenga kana nyina wa Njeri. Tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra wĩra ũcio wa Mũchatha. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma kũrĩ kama department nĩ maratwĩra athuri arĩa makamũrwo mweri 27/6 kũrĩa St James Cathedral kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nao kuma kũrĩ Children's Department nĩ maratwĩra nĩ marandĩkithia andũ othe ciana ciothe cia teens. Teens nĩ mĩaka kuma 13 kinya 17 na ciringi 50. Ũngĩkorwo wĩna mwana no ũkorwo akĩenda kwĩyandĩkithia nĩ wega ayandĩkithie na Sunday school teachers. Na ũndũ ũyũ ti wa ciana iria ciũkaga kanitha iki, nĩ tũguo tũmenye nĩ andũ ciana cigana tũngĩhota gũkorwo twĩnacio, ona iria ingĩrũmĩrĩrwo kũu mĩciĩ-inĩ arĩa matokaga kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ na kĩamũrano kĩa brigade kĩrĩa gĩgakorwo kuo mweri wa 8 na nĩ maragũra nguo ya 5,100. Ũngĩkorwo wĩna mwana mbeca icio irarĩhwo kũrĩ arimũ a Sunday school, na ũngĩkorwo wĩ hau no wende kũgũrĩra mwana ũmwe no wone arimũ acio a Sunday school. Nĩ tũkoretwo tũkĩgweta ũhoro wa kũrĩha quota ĩrĩa tũtuĩrĩirwo nĩ diocese na ya archdeaconry na ya deanery iria tũtakoretwo tũrĩkĩtie kũrĩha, na harambee ĩyo nĩ yekĩrirwo mweri 13/9. Tũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria ona kũu cell group-inĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro ũyũ na kũruta indo iria twĩnacio. Rĩngĩ no ũkorwo ndũkahota kũruta ciothe mũthenya ũcio wa mweri 13, no mũkorwo mwĩ kũu kĩrĩa cell group-inĩ yanyu na no mwambie kũruta kahora kahora nĩguo tũkona kĩndũ gĩa kũrũgama naguo mũthenya ũcio. Mweri wa 8 nĩ tũgũkorwo na gĩkundi gĩa athuri a kanitha arĩa magakorwo magĩcokia ngatho o ũndũ-inĩ ũcio wa kũrĩha quota ĩyo ya kanitha. Youth nĩ maratũririkania nĩ makoragwo na ngwatanĩro ya youth othe gũkũ kanitha-inĩ o Juma kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Aciari nĩ mũraringĩrĩrio nao nĩguo mũgaraga ciana citũ nĩguo makahota gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Kuma kũrĩ Mothers Union ngwatanĩro ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Committee members Mothers Union nĩ marorio matithie thutha wa service. Nakuo Pastoral and Mission Team nĩ maratwĩra nĩ gũgakorwo na ũmĩceni wa gũcerera mũciĩ kwa mũciĩ, na rita rĩrĩ magathiĩ kũrĩa Jerusalem Juma ya mweri 19 na magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau no wende gũtwarana rũgendo rũu na mĩceni, nĩ ũrorio kamakora gũkũ kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa gũtwarithia wĩra wa Ngai na mbere. East Africa Revival ĩrĩ kuo kũrĩa PCA Kĩno ũmũthĩ. Nao athuri othe nĩ marorio matithie thutha wa service. Kũrĩ na komiti ya maduka ĩrĩa haragĩrĩria ũhoro wa madukani kana ĩrĩa nyitĩrĩire kanisa madukani, nĩ marorio nao matithie thutha wa service. Nacio ngwatanĩro cihana toũ: Nazareth magathiĩ gwa Esther Nyokabi Mbũgua kana wa Franje Jumaine thaa 10. Gariri magathiĩ kwa Rahab Thiong'o Jumaine thaa 10. Jerusalem magũthiĩ kuo ũmũthĩ kũrĩa kwa Agnes Nyokabi Thuo ũmũthĩ thaa 10.
Bethlehem magathiĩ kwa Wamboni wa Gĩcui Jumaine thaa 10. Macedonia magathiĩ kwa Monica Foro Jumaine thaa 10, na no marorio matithie thutha wa service. Maũndũ marĩa mangĩ mahana toũ: nĩ twĩtĩirwo hiki nĩ Joyce and Job, na maretania wa Mũthũkũmi akuma kũrĩa ACK Emmanuel Church Kĩrĩenye. Ũhiki ũcio ũgakorwo kuo mũthenya wa Juma ya mweri 27 kũrĩa ACK Emmanuel Church Kĩrĩenye, na caiyũrĩrwo kũrĩa Homestead Gardens Ruiru. Menyithia cia ikuũ: bamĩrĩ ya mũtigairĩ Peter Njung'e Kang'ethe nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Stephen Ndung'u Njung'e kĩrĩa kĩonekire mweri 11 mweri wa 6 kwao nĩ Karura Rwĩnũ hakuhĩ na kanitha wa St. Anne's Catholic Church. Nĩ maratũria tũnyitane na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kanitha-inĩ wa St. Anne's Catholic Church ground. Gwĩciria nĩkuo gĩthomo gĩgũkorwo. Bamĩrĩ ya James Gĩtaũ Kĩru nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao James Gĩtaũ Kĩru kĩrĩa kĩonekire Jumamothi. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao nĩ hakuhĩ na Haga Gĩcunjĩ nduka-inĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ Juma thaa 5 kanitha-inĩ wa ACK St. Paul's Nyathũna, na ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Nyathũna. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Tũthiĩ na mbere na service. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia wega. Mahinda maya nĩ ngwĩta nyina wa Njeri nĩgetha ũke nawe nĩ ũndũ wa gwĩtia ihiga. Nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno kũigua. Mwathani arogocwo. Niĩ nguoya ihiga rĩtwa nĩ Mary Njambi wa Njenga. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Rũcinĩ rwega nĩ ahete thayũ na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Ekũndirikanagia rũcinĩ atĩ nĩ mũrĩithi mwega tondũ nĩ andeithĩtie na akamenyithia njĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo wake. Nĩ mwega Jesu, ndĩramũthaitha ahe matũ ma kũmũthikĩrĩria na kũmwathĩkĩra. Mwathani arogocwo. Rehe ihiga ciakwa nĩ ndaikia. Mwathani arogocwo. Gĩũkĩrei tũrehe ihiga. Nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga we na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga. Maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe we. Muoyo naguo nĩwe waheire, Nĩwe ũgiragia twe ũngĩthengia hinya wa ndingĩikara gathaka. Wewe mũthenya na ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria. Wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũndũ kũiguage wagĩrĩire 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 Mwathani wagĩrĩire
Rei nyina wa Njeri Thank you Ruhĩ. mwathani amũrathime. Thank you. Nĩ wĩra mwega watũrutĩra wa mwanake akũrathime. Mahinda maya nao nĩ ngwĩta arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kana ngatho o ingĩ nĩgetha moke matũrehere na nĩgetha macoke mahoerwo. Karibuni. Ngai ũrĩa wakũrĩa kwaraganu nowe, Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu, na hinya irĩma-inĩ kambatanie nawe, onawe Ugaga igũrũ rĩrĩa gũkire Jehova Ngai etie kũmaka Nyamarĩka gwaku ũkamũkinyĩra nawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkĩrĩire Jehova Ngai ũgetie kũmaka igũrũ rĩrĩa waku wakũkinyĩra. Ngai wa ma, Ngai ũtũraga muoyo, nĩ twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa tha na ũtugi waku, makĩria nĩ tondũ wa ndungata ici wamũrire na wamonia moke na nĩgetha maheane na marute gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai twamambararia moko-inĩ maku matheru, na nĩgetha ũrĩa wathanĩte kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Marakae mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya nĩ arathime aku mũthamaki ũrĩ tha, aya gũtirĩ ũgwati ũngĩmakora Mwathani, nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ kĩa wathĩki Jehova twameta arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Njiarwa ciao nĩ ndathime mũthamaki ũrĩ tha, mawĩra marĩa marutaga nĩ marathime nĩwe Ngai, gũtirĩ mĩrimũ ona kana ũgwati ũrĩkũ ũngĩmakora, nĩ tondũ aya nĩ ahithe mathagu-inĩ maku. Twamanengerana na kũrĩ we Mwathani, nĩwe ngoro ciao na merirĩria ma ngoro ciao Mwathani, nĩwe matanya mao Ngai, nĩwe ũhũthũ wao ona ũritũ wao Mwathani. Aya twamaneana moko-inĩ maku, riumagarĩro rĩao na gũcoka Mwathani rĩ wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twaria thayũ mĩtũrĩre-inĩ yao Mwathani, na kĩrĩa Mwathani matigia Mwathani mamũra ici Ngai, twandĩkĩre ũkĩrathime na ũgĩtheremie Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Aya nĩ arathime aku, ũguo nĩguo twetĩkanĩria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Acio magĩikaraga thĩ kanisa madukani na inyuĩ mokage thiĩ na mbere na kũina. Kanisa madukani ũkai twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩnjetereire uroke ningethone kodina nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩnjetereire
rwega thank you ona inyuĩ thiĩ na mbere na kũgoca Ngai na kũmũinĩra nake nĩ arĩthiaga akĩmwĩkaga maũndũ mega. Mahinda maya nĩgetha tũnyite mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na rwĩmbo rũrĩa tũkũina no ruo tũkũrehe na ruo mĩhothi itũ haha. Nĩ rwĩmbo namba 191, nyĩmbo iria njerũ na iria ngũrũ nĩ 150. Mũhonokia arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake. Athuri a kanitha mũtweke gĩkabũ. Nĩ inyuĩ andũ ake kaĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na Jesũ, nĩ tũmũhe mĩĩrĩ itũ ona indo ciothe citũ. Nĩ mũnene witũ ningĩ mũtwe, Jesũ nĩ rĩega nĩrĩo rĩtũkenagia, nĩwe ũtũteithagia tũikare wega. Masaitani manjirĩrĩ gotire, ingĩhota gũtũthũkia tũmwĩhoke nginya tene. Ithuothe andũ ake tondũ nĩ mũgitĩri ningĩ mũkweli wa Shaitani, ona wara wake wothe tũngĩtigithania Jesũ harĩa endete. Ũtũteithie tũkwĩhokage we wiki, nginya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ. Gũkinya na nĩkuo tũgathakario na tũkahana ta Jesũ mũkũri witũ. Saitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesũ narĩa endete. Mwathani no ũtũteithie tũkwĩhokage we wiki, nginya tũgathiĩ gwawe gwaku igũrũ. Nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkuo tũgathakario na tũkahana ta Jesũ mũkũri witũ. Ngai tũhoe. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai mwega na mũtugi, nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria tha ciaku Ngai. Nĩ wega waku Ngai ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Nĩ ũtũrathimĩte kuma rĩrĩa tũingĩrire nyũmba ĩno yaku, ona rĩu Mwathani nĩ tũgũkira ki magũrũ-inĩ maku, na nĩgetha kiugo gĩaku Ngai gĩtwarĩrie. Roho waku mũtheru atũteithie gũtaũkĩrwo, na nĩgetha tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai tume tũrĩ andũ Mwathani mohĩgĩte na andũ Mwathani makĩtwo mwako wa wĩtĩkio. Twambararia rĩtwa rĩaku, ndeneana moko-inĩ maku, ĩtĩkĩra kũndũmĩra Mwathani, na nĩgetha kĩrĩa gĩothe ingĩaria njarie kĩrĩa Mwathani ũkwenda andũ aku maigue. Twahoya tũrathime ithuothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tuikare thĩ. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Wow, that is right. God is good
and that is his nature. Ngai nĩ mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ ahonoketie. Marĩtwa nĩ Charity Wahu wa Ndung'u, na ndĩ mũira wa Kristo, nĩ ahonokanagia, nĩ atũragia, na ngamwĩra hau harĩ we noho ngwenda, nĩ tondũ nĩho hena ũtheri, na nĩho hena maũndũ marĩa mothe mega tũngĩrirĩria kana ingĩrirĩria ndĩ ta mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ anjĩkĩte wega, ngoro yakwa nĩ njega, ngacokia ngatho kũrĩ mũtungatĩri ona rĩu arĩ leave, nĩ tondũ wa kũhe chance ĩno ya gũka gũkũ kanitha ũyũ. Rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ gũthoma na inyuĩ, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa tha ciake. Ngacokia ngatho na nĩ ũndũ wa ndungata ciake iria ciĩ gũkũ na atongoria othe ona kanitha wothe inyuothe. You are wonderful, you are amazing, na Ngai nĩ amwenda mũno. Bwana Yesu asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ Ngai nĩ akwenda mũno. Gũkorwo nĩ wonire kĩene gĩa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Gũkorwo nĩ ũtigire acio angĩ na maũndũ macio mangĩ makwendete gũkuoha na marĩa mangĩkuohire maingĩ. Na gũkorwo Ngai nĩ akũheire magũrũ ma gũthiĩ, na akũhe matũ ma kũigua, na akũhe ngoro ya kwenda. Tũtikĩrathimĩtwo nĩ Ngai andũ a Ngai, nĩ kĩrathimo kĩnene. Daudi akiuga ndakenire rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ kũ? Nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ harĩ ũhonio. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ harĩ kĩrathimo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩna mũthuri wĩtagwo Titus na ciana 4, na rũcinĩ nĩ maheire ngeithi ciao, ĩtĩkĩrai gũcioya, na mathomire kũrĩa kanitha-inĩ witũ ũrĩa tũtungataga wa ACK St. Mark's Kanunga. Ona mũtungatĩri witũ nĩ Reverend John Karanja, hihi amwe nĩ mamũĩ, na nĩ ũratungata area dean kũrĩa Kanunga dinarĩ, akĩamba archdeaconry, na nĩ aranjĩrire iratuonana ũgathiĩ ũgeithia andũ a Mũkũi mũno. Nĩ mwamũkĩra ngeithi ciake? Asanteni sana. Wa mweri ũyũ tũraria ũhoro wa ibuku rĩa Jona, na ũmũthĩ tondũ tũtinathoma ũhoro wa Jona na tũtikwaria ũhoro wa Jona mũno na ibuku rĩu, nĩ ngwenda ũthiĩ ũthome chapter 2 na chapter 3. Ĩyo ĩ assignment yaku, nĩgetha ũgĩũka Sunday ũgakorwo ũrĩha ũthomete, na Ngai nĩ agũgũtaũrĩra na nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩakĩkaga. Nĩ ithomo rĩna morutani maingĩ, na Ngai nĩ agũthiĩ agĩtũteithagia. Na ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kũheana. Bwana Yesu asifiwe. Ũhoro wa giving. Na to ũguo ũrĩa ũkũhoyaga hoya. Nĩ tũiguĩte lesson ĩno maita maingĩ. I think nĩ lesson ĩrĩa ĩhunjĩtio mũno kuma rĩrĩa twanjirie kwĩmenya tũrĩ a Kristiano. No na mũthenya ũyũ rĩ, he kĩndũ Ngai athurĩte tũmenye ũhoro-inĩ wake wa kũheana. Na nĩ njũĩ ona kanitha ũyũ mũndũ nĩ aheanĩte mũno. Ũkaheana mathaa maku we Mũkristiano wa St. Mark's Mũkũi, ũkaheana indo ciaku, na Ngai nĩ onete macio mothe. No ũmũthĩ harĩ ũndũ arenda twake igũrũ rĩa ũrĩa twĩkĩte, na twake igũrũ rĩa ũrĩa tũĩ, nĩ tondũ nĩ tũmenyaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ endaga tume riri-inĩ ũmwe, tũthiĩ riri-inĩ ũrĩkũ? Ũrĩa ũngĩ. Koguo ũmũthĩ rĩ, ĩra ũcio ũngĩ ngoro yaku mĩhingũre, nĩgetha Ngai wĩigua ũrĩa kwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ndakena mũno nĩ kwaya, nĩ tondũ wa kũnyita kĩu marathomire ira. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ Ngai no eke maũndũ marĩa mangĩ mothe, no harĩ ũndũ ũmwe Ngai atangĩka, Ngai ndangĩgoca. Bwana Yesu asifiwe. Ngai no eke maũndũ mangĩ mothe, no harĩ ũndũ ũmwe Ngai witũ atangĩka, na nĩ kwĩgoca. Na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, atũmbire nĩgetha tũmũgocage. Bwana Yesu asifiwe. Na hinya witũ, mũtiona Daudi nĩ agocire, nginya nguo cia mwĩrĩ igĩka atĩa? Ikĩohoka, tondũ Ngai nĩ akenagio nĩ kĩgoco kĩa andũ ake. Na hĩndĩ ĩrĩa tuga ũhoro wa kũgoca rĩ, onake Roho Mũtheru okaga thĩinĩ wa kĩgoco kĩu, atĩ harĩ ambarario rĩ, no gũikũrũkaga, na agatuĩka na Roho Mũtheru angĩũka rĩ, kaĩ arĩ ũhoro mwega atĩ gũtirĩ kĩndũ tũngĩaga, gũtirĩ kĩndũ tũngĩ desire twage twahutia ngoro ya Ngai. Na koguo ũhoro wa kũheana, ũguo ndoiga nĩyo topic itũ mũthenya wa ũmũthĩ, ĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ kũheana nĩ ũndũ ũmwe
wa guthathaia Ngai is a form of worship. Mwathani witũ agocwo. It's a form of worship. Kuheana rĩ nĩ ũndũ ũmwe wa kũmũgoca naguo. Na rĩrĩa tũraheana rĩ nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, tũtingĩheana kĩrĩa Ngai atatũhete. Ngai nĩwe ũtũheaga indo ciothe, tondũ twĩragwo igũrũ nĩwe wombire igũrũ na thĩ, na kĩrĩa gĩothe kĩiyũire gũkũ nĩ gĩake. Ona kũheana gwitũ rĩ gũtingĩtũma atĩ atonge harĩa atararĩ mũtongu. Ona kwaga kũheana rĩ gũtingĩtũma Ngai athĩne. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ twamũhe rĩ, we are reflecting kana tũronania wathĩki witũ kũrĩ we, na tũronania kũmũgoca witũ kũrĩa tũmũgocaga nakuo. Aingĩ nĩ tũheanaga, no nĩ ngwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ tũheanaga kũringana na maandĩko. Na nĩ ngũhutia maũndũ merĩ tu thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ: ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 na ũhoro wa ngatho. Ndiũĩ na famĩlĩ yaku, ndikĩrĩ mũthomi gũkũ, nĩ werire famĩlĩ yaku ũkai tũkarutĩre Ngai igongona rĩa kũmũcokeria ngatho. Ndiũĩ schedule na program ya gũkũ ĩhana atĩa ũhoro-inĩ wa gũcokia ngatho, no nĩ harĩ hinya ũkaga na nĩ harĩ ũhotani ũkaga rĩrĩa twanyitana ta family, kana twĩna kĩndũ kĩnene gĩkĩonwo nĩ andũ. Tondũ rĩmwe nĩ tũrimitaga tukona kĩrĩa twĩnakĩo ta gĩtarĩ kĩene, kana tukona ta gĩkĩingĩ, tukareherwo maũndũ mangĩ kana mahũthĩro mangĩ, mabata mangĩ, tukaga ihinda rĩa gũka gũcokia ngatho. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga ũhoro wa ndungata ya Ngai Erikana, ũrĩa woyaga famĩlĩ yake magathiĩ Shilo gũcokeria Ngai kĩ? Ngai ngatho. Rekei ndĩmwĩre to ũguo, kuona mwana nĩ arĩkia akarĩkia cukuru, kuona mwana nĩ atuĩka candidate, kuona mwana nĩ arĩkia tamu na agagũcokerera mũgima, kanitha wa Ngai to ũguo tũhũ, woete guoko kwa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo desire nĩ atĩ nĩ tũgũ-flood program ya mũtungatĩri witũ na kũmwĩra niĩ nĩ ũkũmbukĩra, to nĩ ngwenda gwĩka Thanksgiving thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Bwana Yesu asifiwe. Tũheanaga kũ? Tũheanaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ kĩgongona gĩkĩ tuoka gũcokia ngatho, tukarehe mbegũ ĩyo ya gũcokia ngatho. Ona twamĩta nĩ ihiga, ona twamĩta atĩa, tatĩ nĩ kĩndũ kiumĩte ngoro-inĩ itũ, tugoka tũgakĩrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩgongona gĩkĩ no kĩrĩaria mĩtũrĩre-inĩ itũ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ũndũ wamenya wa mbere nĩ atĩ ũrehaga kĩrĩa ũrareha ũcokagia ngatho kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩaragia kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ndina kũlimit kũheana kũu kũngĩ, no tũkĩheana kũu kũngĩ rĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩhetwo wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Koguo rekei tũheane, rekei tũke tũcokie ngatho. Na ndĩka mwana ona ũndũ mũritũ wekĩka andũ magoka gũcokia ngatho. Nĩ muona kwanagĩa mathiko andũ magoka makoyana me family gũcokia ngatho, tondũ ngatho is a balm, nĩ ihoreragia. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ihonagia ngoro cia andũ. Na rĩrĩa Shaitani aninaga mũndũ nĩ gũkuonia gũtirĩ ũndũ mwega wĩkĩtwo mũtũrĩre-inĩ waku. Hĩndĩ ĩrĩa ũkaga ngoro ya gratitude, na kana ũgathiĩ wage ũkorwo we ndũrĩ na ngatho kũrĩ aciari aku, kũrĩ Ngai ũrĩa wakũmbire, hĩndĩ ĩrĩa ũkona ũhoro wa ngatho nĩ wanyihanyiha thĩinĩ waku, kĩgongona kĩa ngoma kĩambagia kwambarara. Nĩ weapon ya Shaitani gũtũma atĩ tũtũre tũkomplainaga ũtukũ na mũthenya, tũtũre tũkomplaina ũhoro wa economy. Yes, nĩ tũramenya economy ti njega, yes, but then what? Nĩ muonire rĩrĩa kwagĩire COVID, andũ aingĩ matieherire thĩ ĩno. Twarĩ kuo no Ngai agĩtũthara.
tondu wa wega wothe twekite no undu wa tha cia Ngai. Igongona ria gucokia ngatho, kirikaniro kiugaga atiriri thiini wa Thaburi 50 ati nirio igongona riria ritiaga Ngai. Thanksgiving is a sacrifice that honors God. Rimwe Ngai araiga atiriri thiini wa ibuku riu Thaburi iyo ati ndarabatara ndegwa ndurume ni ciake ciothe, no igongona ria gucokia ngatho riu Ngai ni arenda. Bwana Yesu asifiwe. Umuthenya wa umuthiri, thanksgiving is a balm, ni horeragia na ikahonia ngoro citu. Undu wa keri, thanksgiving kana gucokia ngatho gwikaga ri ni kuhinguraga irathimo, gukagia na kugithio maita kwa irathimo. Na ni mukuona ona riria Jesu athiaga utungata-ini wake, oya migate iria na ciungu wekire atia agicokia ngatho. Acokia ngatho ni kigwekikire, kwagire na leftovers. Mwathani agocwo, tondu ni hitho nene mukristiano ati ndi watuika mukristiano racokia ngatho, Ngai ni ahinguragira miberethi. Bwana Yesu asifiwe. Kirathimo kiria tuagitingi containeka, ona ndurabatara kwira andu we wi murathime. Bwana Yesu asifiwe. Tondu andu ni marionaga na makaiga ucio ni murathime wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Gucokia ngatho ri kwattractaga favor ya Ngai. Favor ya Ngai ingiharuruka hari mundu ri, ini mwe maundu maria mekikaga. Turaimire thimu ya Esther na Mordecai. Tutanakinya hau turathoma muno ri, ugiambiriria Esther chapter 1 ri, ni uguthie wonete ati favor ya Ngai yari thiini wa Esther. Na tukerwo atiriri, uria Ngai athire akimuthie mbere, na uria nginya maguta maheanagwo na ihenya kuri we. Airetu aria angi metitwo ni nyarari ri, makiriricerwo maguta ri, tondu favor ya Ngai yari iguru ria Esther ri, make mokaga tene. Na togoka tene, mokaga mari amo, tondu kuri mehakaga fake. Ngatho cihinguragira favor ya Ngai. Favor na Gikuyu niki? Gwitikirika. Hinguragira gwitikirika. Ma ukona ciana ciaku cithire interview na andu magana na magana mathi interview, no wakuoywo acio angi matigwo. Niki? Tondu ni watuikire mundu wa gucokia ngatho. Tondu favor ya Ngai, ndeke ndimwire, ona mwona economy hana uguo ri, hari andu maratherema, hari andu mararathimwo, na hari andu mataraina thina, aria angi makiina thina. Niki? Tondu mamenyire hitho ya gucokia ki? Gucokia ngatho. Na favor ya Ngai itumaga uririkanwo tu mahinda maria ungikorwo wi hatikaini, tondu ni watuikire mundu wa gucokia ngatho. He ihoya kana gakwa kanini kahoyaga moneti, ihoya ria cukuru-ini mahoya atiriri: Dear Lord, thank you for today, make us grateful, amen. Ati thengiu Ngai, twakuhoya, thank you ni muthenya wa umuthi, tuma tugie na ngatho, amen. Na twakera hindi ciothe kokire kahoya ihoya riu na gagaikara thi. Na muthenya umwe ngira muthuri wakwa atiriri, do you know that's a complete prayer? No ihoya riu ni riihuririru, ati tuma tugie ngatho, amen. Mwathani agocwo. Rekei tukorwo turi andu mena ngatho, tondu maundu maria Ngai atwikire ona maria tutoe mahithitwo, Ngai atarekire tumenye ni maingi ma. Ni maingi twabangirwo ni thu, ni maingi twabangirwo, indi Ngai agiuka agituhumbira, agituhitha na ndarekire tumenye, ndarekire kieha gituhote ona twatigwo aria mwatigirwo, ndarekire thu iguthekerere, ona wagwa ri no wokirire. Bwana Yesu asifiwe. Ona wahotwo ri finally no warugamire. Ona we uraigua wi muhote kuona hindi ino ri,
ihinda rĩaku rĩrĩ oho. Na nĩkĩo ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, even thank God in advance. Ona mbere ya ũndũ ũcio rĩ, ĩtĩkia mwana waku nĩ akona college njega, university njega. Na tondũ nĩ candidate rĩ, ũkocokie ngatho in advance mbere ya ũndũ ũcio wĩkĩte. Na tũticokagia ngatho tondũ wa maũndũ mega nĩ mekĩka. Ona mau moru rĩ, mau ũraigua we nĩ magũtindĩkĩte biũ, ũkorutĩre Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ rĩmwe nĩ twĩciragia ngatho tũcokagia ngatho rĩrĩa tuona wĩra. Ona hĩndĩ ĩyo ũratamak. Hĩndĩ ĩyo maũndũ makirĩte wega, ona rĩrĩa me mega na rĩrĩa ona ũraigua matirĩ mega, gũtirĩ hĩndĩ limited na gũcokia ngatho. Ũndũ ũcio wa kerĩ nĩ ngwenda gũthiĩ very fast ũhoro-inĩ wa gĩcunjĩ gĩa 10. Tũngĩmenya hitho ya gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, maũndũ marĩa mothe manatũthĩnia na maingĩ matũthĩnagia, maingĩ mamo no makinye mũthia. What is 10%? What is tithe? Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩ? Gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ, it's the first of the lot. Nĩ kĩrĩa kĩa mbere mũno. Atĩ niĩ ndaheo na nĩ tũĩ kiugo kĩu wega thĩinĩ wa Malaki 3 nĩ tũthomaga ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10. Atĩ niĩ okorwo ndanyita mũcara rĩ, mbere ya ndĩcirĩtie ũhoro wa sacco rĩ, mbere ya ndĩcirĩtie ũhoro wa school fees rĩ, arĩa tũrarera na arĩa twĩna ciana thukuru rĩ, mbere ya twĩcirĩtie maũndũ macio mothe rĩ, there is a 10%. Tondũ nĩ mayoka mũthia, possibility yayo kwaga kũheana kana kũmĩtingia ria is very high. 10% is the first of the Lord. Na tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ndatwĩtagia kĩrĩa atatũhete. Na Ngai nĩ very faithful. Tondũ rĩrĩ, ndangĩkũhe ĩka 10 na kũhe irio thĩinĩ wa mũgũnda ũcio wa ĩka 10, agwĩtie gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa ĩka 20. Ndangĩgwĩtia. Na Ngai nĩ faithful, nĩ amenyire atĩrĩrĩ, ingĩmwĩtia maciaro ma ĩka 10 mothe rĩ, agagĩtungata family yake nake. Ngai etirie a very small percentage. But sadly, kĩũndũ nĩ ũhoro wa kĩeha, atĩ gaka ga 10 rĩ, no karehaga thĩna, no gatũritũhagĩra Kristiano. Rekei tũkorwo twĩ not only good tithers, twarĩ ega, aruti a gĩcunjĩ gĩa 10 ega, no arĩa ehokeku. Ega na ehokeku. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩngũmũtarĩria andũ ana aruti a gĩcunjĩ gĩa 10. Andũ ana. Ambere tũmetaga atĩrĩrĩ, occasional tithers. Acio rĩ, nĩ maheagwo mũcara every month kana nĩ monaga, no na hĩndĩ ĩrĩa mona indo icio rĩ, marehaga rĩmwe na rĩmwe. Mweri ũyũ agatithe, ũcio ũngĩ agaskip. Acio nĩo twĩtaga occasional tithers. Ikwenda ũrie mwenzako kana we nĩ occasional tithers. No hena danger mũndũ angĩtuĩka nĩ occasional tither. Na mũmenye ũhoro ũngĩ, ũhoro wa tithing, gũtirĩ mũndũ ũgakwĩra kĩrĩa ũbatiĩ kũrehe na kũnja. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai. Ona ndũkaigua mũtungatĩri agĩkwĩra ũbatiĩ kũrehe ũguo, tondũ we nĩwe na ngoro yaku na kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩa na gũka kũrehe. Na kĩrĩa warehe rĩ, we nĩ ũĩ. Occasional tither nĩ acio ndoiga, mokaga rĩmwe na rĩmwe. No ti atĩ marona indo rĩmwe na rĩmwe. Ona rĩrĩa ciona nĩ akwaga kũrehe. Na convenient tithers rĩ, acio nĩ akerĩ. Convenient tithers rĩ, hai acũthagĩrĩria harĩa. Ona mũtungatĩri ekuo kana hihi mũndũ ũngĩ ekuo rĩ, ũrĩa akwenda one rĩ, agoka ageka atĩa? Akaheana. Convenient tithers. Kũrĩ partial tithers,
acio monaga nĩ maheo mbeca, rĩngĩ araheo 10,000 ona 10,000 na abatie kũruta 1,000 akoiga maya merĩ rĩ magathiĩ mwena ũngĩ, koguo akarehe kĩ 800. Those are partial tithers. They are good tithers. Good tithers ni okaga na mbeca we abando agoka rĩngĩ na tukaigua nĩ aruta 50 kana tutikumenya no nĩ agoka na 100, 100, 100. But it's good tithing. No ĩgakorwo ti faithful tithing. Onoko nĩ 500 ũngĩthiĩ calculate 10% nĩ makĩria 500. No nĩ good tither. Ngai aratũringĩrĩria atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tutigatuĩke occasional tithers, tutigatuĩke convenient tithers, tutigatuĩke just partial tithers, tutigatuĩke just good tithers, but good and faithful tithers. Na gũtiramakania kataithi yakwa nĩ ciringi 10 ngũka ndĩmenyitĩte wega ndĩmĩrehete kĩgongona nake Ngai ũrĩa waragia irathimo na ũharũrũkagia irathimo ciake nĩ arĩ harũrũkagĩria irathimo. Bwana Yesu asifiwe. Taithi ĩkaga atĩa? Na njĩra nguhĩ, taithi rĩ wa mbere ĩhingũraga mĩrango, ĩkahingĩrĩria mũcukani ũrĩa ũngĩũka kũ-devour kana kũiya kana kwananga your financial destiny. Destiny yaku ya gũtherema rĩ no iywo nĩ mũcukani ũngĩaũkorwo nĩ ũraheana gĩcunjĩ gĩa 10. Koguo mĩrango yũkaga ĩkahingwo, mĩrango yothe mĩũru. Na he ũira ndahetwo nĩ mũrata wakwa kĩndũ mĩeri 2 mĩthiru na nĩ mũkũrakũrũ kũngĩra, akĩnja rĩrĩa areraga nĩ arĩ na mathĩna maingĩ na nĩ akombete mũno, no arĩ na mwandĩke, no ciana no ciokaga ikaingatwo cukuru. Na rĩu akiuga atĩrĩrĩ thĩna ũyũ wothe rĩ akĩyũria, nake Roho wa Ngai akĩmwĩra tondũ nĩ onaga mbeca mũcara agatwara maũndũ-inĩ mangĩ, agatwara karĩha rũni, no mathĩna matiramuma kĩ? Matiramuma ikinya. Akĩigua Roho wa Ngai amwĩra atĩrĩrĩ, acio ũtwaragĩra mbeca rĩ, acio kũu ũtwaraga rĩ matingĩhota gũkũrĩhĩra gĩcunjĩ gĩa 10, no niĩ warehe gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ nĩ ngũhota kũhandle maũndũ macio mangĩ mothe. Maũndũ macio mangĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩĩ kĩnene? Nĩ maũndũ macio mangĩ tiguo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩnini. No Roho wa Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩrehe kĩu kĩnini rĩ no ngũhandorere maũndũ macio mangĩ, no ũngĩthiĩ gũtwarana kũu maũndũ-inĩ macio mangĩ rĩ acio watwarĩra matingĩhota gũkũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩa ekire, athire akĩandĩkithia standing order to the account of the church. Mũcara wake mbere ũmũkinyĩire moko-inĩ wambaga kũrengwo nĩ bengi to the church, akagũtirĩ mũndũ wamenya, ona mũtungatĩri ndamenyaga, nowe na ngoro yake nĩ amenyaga ngĩamũkĩra kĩrĩa gĩ gĩakwa already nĩ kĩrutirwo 10%. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna advantage, twĩna pay bill, tũtirabata gũkorwo nĩ tuoka physically. Tati ndona ũteithio ũcio weekday nĩ ngũhota gwĩka atĩa? Kũrutana pay bill. Ngai wa muoyo arotũteithia nĩ tondũ destiny itũ ndĩkanaiywo nĩ mũcukani, nĩ tondũ nĩ twagire kũheana kĩrĩa kĩu kĩnini Ngai atwĩrĩte twathĩkage na tũkamũrutĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩbrekaga kana kiunangaga ũhoro wa greed na selfishness. Tondũ mũndũ akĩũmbwo rĩ, mũndũ akĩũmbwo ndatimũtana, mũndũ akĩũmbwo by default tũkorwo twĩ selfish. No watuĩka mũndũ wa kũheana na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũthiaga ũtwekete na ũgathiĩ ũkwehereire na ũgatuĩka atĩrĩrĩ, we rĩu mbeca tigo icio iragwatha, nĩwe ũraciatha, nĩ wa break cycle na watuĩka wa gũtuĩka ũmwe wa kũrathimwo. Bwana Yesu asifiwe. Wa gatatũ, memenyi na devourers kana arĩa mokaga
kana destroyers thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na thĩinĩ wa family ĩyo nĩ matuĩkaga gũthengio. Na nĩ ngũthoma Malakai 3:11. Malakai 3:11 raiga atĩrĩrĩ: ningĩ njoke ndĩmũkũmĩre cianangi indo nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu na mĩthabibũ yanyu ĩ mũgũnda ndĩgacoke gũita maciaro mayo matarĩ meru. Ngwĩra andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, mũmuona makorobia magwĩte mũtĩ-inĩ matarĩ marerua, matarĩ makũrũ, kana itunda rĩkagwa kuma mũtĩ-inĩ rĩtarĩ ikũrũ, nĩ mũkuona no ngĩrĩa rĩu nĩ kĩndũ hatarĩ, nĩ hathara kũrĩ mũrĩmi tondũ nĩ riumire rũhonge-inĩ rĩtarĩ rĩkũrũ. Noguo nĩguo kũrerwo atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũmwathĩkĩra ũhoro-inĩ wa gĩcunjĩ gĩa 10 atĩ matunda maku matirĩgũaga matarĩ makũrũ ihinda rĩamo rĩtakinyĩte. Ndika no rĩ wona kĩndũ gĩũkaga ũkona destiny ya mũndũ nĩ yatuĩka short. O rĩrĩa ararĩ agacĩre ũkona harĩ ũndũ woka. Wathĩki gĩcunjĩ-inĩ gĩa 10 Ngai aratwĩra kĩu kĩrathimo gĩatĩ Ngai nĩ agũkũigĩra ciana ciaku, Ngai nĩ agũkũigĩra biacara yaku, Ngai nĩ akũhitha kĩrĩa gĩ gĩaku rĩ, atĩ nĩ agũhota gwĩka ũguo. No hĩndĩ ĩrĩa warĩa gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, matunda marĩgũaga matarĩ makũrũ na hatirĩ hathara teo mũtũrĩre-inĩ. Ngai arondeithia na Ngai arogũteithia. Ũhoro wa kana rĩ, tithing ensure your posterity stay prosperous. Atĩ njiarwa ciaku rĩ maikagacĩra. Ngwenda gũthoma Ahibirania 7:9-10. Ahibirania 7:9-10. Kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ, ũguo no ta kuuga atĩrĩrĩ, ũguo no ta onake atĩ onake Lawi ũcio ũrutagĩrwo gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, we mwene nĩ arutire gĩcunjĩ kĩu na njĩra ya Ibrahimu tondũ arĩ o mũthimo-inĩ wa ithe hĩndĩ ĩrĩa Melikisedeki amũtũngire. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu nĩ arutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Bwana Yesu asifiwe. Ũyũ Levi rĩ kana Levi rĩ arĩ mwana wa Jakubu. Kuma Abraham tugathiĩ kũrĩ Isaac, kuma Isaac tugathiĩ kwĩ Jakubu. Jakubu arĩ na mwana wetagwo Levi, atĩ onake no akinyĩirio wega wa Ngai nĩ tondũ wa kũrutwa kwao kwa Ibrahimu. Nĩ mũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa Jakubu arĩ kwa Laban na ũrĩa maciaro mahiũ make maciaranaga, kwaya gũkorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩarutĩtwo no nĩ guka wao Ibrahimu. Koguo hĩndĩ ĩrĩa woka kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, ũafektaga kana ũhutagia generation, minimum generation 4 mũtũrĩre-inĩ waku. Na andũ acio gũkorwo amwe itũ nĩ ithuĩ tũrarĩrĩra kĩrathimo kĩu gĩa aciari aitũ marĩ faithful kana mehokekete ũhoro-inĩ wa gĩcunjĩ gĩa 10. Koguo nĩ ũrahutia njiaro, na ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ngũtũra ndĩagĩra kĩrĩa baba kana guka ekire. Nĩ mũndũ na itemi rĩake. No atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa ndĩreka ngĩkorwo ndĩmwĩhokeku rĩ, nĩ ũrahutia ciana cia ciana ciakwa cia ciana 4th generation. Mwathani witũ agocwo. Ngai arotũteithia Kristiano kwĩhokeka na gũtũra twĩ thĩinĩ wake, na makĩria ũhoro-inĩ wa kũheana, nĩ tondũ Ngai nĩ ekaga maũndũ manene. Na wakana, it removes all lead that limit people from becoming extraordinary wealthy. Atĩ eheragia ngunĩko. Lead nĩ ngunĩko ĩrĩa ĩtũmaga andũ mage rĩrĩ, ĩno ĩkũrĩ andũ atongu biũ, matheremete biũ,
gĩcunjĩ gĩa 10 kĩeheragia ngunĩko ciekĩrirwo. Hihi nĩ andũ makwendagĩra ũru, mendagĩra andũ aku ũru. Hĩndĩ ĩrĩa watuĩka mũndũ wa kũheana rĩ, ũseparĩtaga ona kũu wonaga ũteithio kũu ũcio waku, ona biacara ĩyo ũmĩamũraga, na nĩgetha ũkamĩhe qualification, tondũ nĩ wamenyitithania na kĩgongona. Ngunĩko iria ciothe ciĩkĩrĩtwo rĩ, igakĩehera. Na ngunĩko yehera, what happens? No gũtherema. Bwana Yesu asifiwe. He ngunĩko ingĩkorwo ciekĩrirwo family-inĩ citũ tũtoĩ, but because of being faithful tithers, ngunĩko icio ciũka ikahingũrĩrwo, ikeherio, na rĩu kũrĩa tũtangĩrakinyire rĩ, ũkanjia kuona andũ nĩ manjia gũkinya. Kĩrĩa andũ matangĩronire rĩ, ũkanjia kuona nĩ mona. Ngai wa muoya tũrathime na atũteithie na makĩria tũhotithie nĩgetha twĩkage ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na tondũ twanatuĩka ehokeku, tũtikagũagũe, tũtikanacoke na thutha ũhoro-inĩ ũyũ, no tũkũrakũre, na nĩgetha Ngai athiĩ akĩonekaga na handles iria ciĩ mbere itũ. Ngai atũteithie tũthiĩ tũgĩkaga atĩa? Tũkĩrũgaga, nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Rũgama na magũrũ maku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngwenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe, wĩre Ngai nĩ ũkwenda akũhutie rĩngĩ. Ona ni njĩre Ngai nĩ ngwenda ahutie rĩngĩ, na nĩ ngwenda andeithie, na nĩgetha hakinya nĩ gũcokia ngatho, ngorwo ngĩtaranĩrio na arĩa magũka kwĩra Ngai nĩ wega, kana nĩ gwĩtara mĩaka thĩinĩ wa birthdays iria tũkoragwo nacio, atĩ nĩ tũkuoya ũndũ ũcio na ũritũ na hinya mũnene, na tũhoe Ngai atũhe kĩndũ kĩega, tũgũka twĩre Ngai nĩ wega, nĩ tondũ marĩa mothe atwĩkĩire gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtwĩkĩra. Arĩa matũtongoragia matingĩhota gũtwĩkĩra, leaders arĩa twanathura matingĩhota gũtwĩkĩra, atungatĩri matingĩhota gũtwĩkĩra, marĩgĩtarĩ matingĩhota gũtwĩkĩra, no nĩ harĩ ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ mothe. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ndonaga nduma na kĩrĩma agĩũka kwĩrathimĩra andũ ake. Oya mweke ũci ũgĩe karĩko na Ngai waku. Oya mweke ũmwĩre nĩ ũkwenda ũriniwĩrwo ũhoro waku wa kũheana. Oya mweke ũyũ ũmwĩre nĩ wamũrekereria, na nĩgetha athe ngoro yaku na agũteithie kũmũigua ha ũhoro wa kũheana, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Thank you Ngai. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku, nĩ twakũgoca Mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Nĩ wega nĩ gũtũrehera kiugo gĩkĩ, nĩ wega nĩ gũtũririkania atĩ Mwathani ũtwĩtagia na ũratwĩra tũkũhe ti kĩrĩa Mwathani tũtarĩ, no nĩ kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo. Tũrekere Mwathani kũrĩa twanaga gwathĩka, tũrekere Mwathani kũrĩa twanarĩa tithe, tũrekere Mwathani kũrĩa twanaga kũrũgama. Hĩndĩ ĩrĩa wendaga tũrũgame Ngai, hĩndĩ ĩrĩa wendaga tũtaranĩrio na arĩa arathime, Mwathani tũgĩcokia na thutha, nĩ twehera twĩ mbere yaku. Twehera Mwathani ona ithenya rĩa family citũ kũrĩa tumĩte Mwathani, tũteithie mũthamaki ũrĩ tha. Tũrĩ aciari Mwathani, gũtongoria family citũ Mwathani ũhoro-inĩ ũmũtheru na ũhoro-inĩ ũmwĩtĩkĩrĩku mbere yaku. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku na twoiga nĩ wagĩrĩire. Thiĩ na mbere na gũtũhe hinya, thiĩ na mbere na gũtũhotanĩra, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen.
Thank you. Tukwatha Ngai nĩ hau twakinya twarathimwo kiu kiugo nĩ gitu nigetha kĩrogĩa na kĩmeru ngoro-inĩ citũ tũkĩririkana ũhoro wa gũkĩtuga Ngai na indo iria tũrathimĩte nacio nake nĩ gwĩtwaramĩria mĩhaka ya irathimo ciake nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Kei tũrũgame nigetha tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa mĩhothi na iheo ici ciĩ haha. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku na watwarire na kiugo gĩaku ta ũrĩa ũkwendete, makĩria ũhoro ũcio wa gũkũhe na gũgũcokeria ngatho tondũ indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we. Tũkũhoya kiugo kĩu kĩgĩe na kĩmeru ngoro-inĩ citũ. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa iheo ici Mwathani iheanirwo nĩ ndungata ciaku nĩ ũndũ wa ũtungata waku thĩinĩ wa parish ĩno. Mwathani we nĩwe ũtũrathimaga ona ũgatũkĩrĩrĩria ona ũgatũhe nyingĩ cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe wĩra-inĩ waku. Tũgũkũhoya Mwathani ũyũkie icio cirathime na ũcitũme wĩra-inĩ waku wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno na makĩria. Ithuĩ Mwathani wĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko maitũ, riumagaro ritũ na icokero ritũ. Na toguo watwarĩria na kiugo gĩaku Ngai, we nĩ ũgũtũkũmĩra cianangi na ũthiĩ na mbere gũtũgitĩra ona kũrĩ memenyi. Twagĩkũhoya Mwathani wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere gũtũrathimĩra mawĩra maitũ marĩa tũrutaga me ma biacara, me ma kwandĩkwo mĩgũnda-inĩ itũ na mahiũ marĩa ũtũhete. Ona kũrĩa Mwathani ũtũrathimĩte twandĩkĩtwo mawĩra kana kũrĩa twĩyandĩkĩte, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere gũtwararamĩria mĩhaka ya irathimo ciaku Ngai, nigetha tũkagĩaga na ingĩ nyingĩ cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe wĩra-inĩ waku. Tĩkĩra rĩu Mwathani kũiyũkia icio cirathime na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtũrathima riumagaro ritũ na icokero ritũ. Tũimagara tũkona Mwathani atwamathia ũthiũ waku Ngai ũgatũhe nĩ tondũ we wĩ mũhokeku Mwathani na ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Twakineana na kũrĩ we hamwe na iheo ici Mwathani wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Njega ciumaga kwĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Thank you nĩ tondũ wa hau twakinya. Madam Charity, twa appreciate Ngai nĩ tondũ nĩ amũtungatĩra na njĩra nene. Na kĩu kiugo nĩkĩo Ngai egũtũmanĩte nĩgetha atũririkanie harĩa twĩkĩte atĩa. Tũikaikũrũkĩte ũhoro-inĩ wa kũheana. Ngai arogĩtũhe wendo nĩgetha tũgakĩmũhe na wendo nake athiĩ na mbere gũtwĩka wega. Madam Charity, kuhĩrĩria haha. Tũkũmũtũma na ngeithi ithe tiguo. Karibu. Nataka tumbarikishe na tumwambie asanti tondũ wa gũtũrĩithia. Ubarikiwe, umbarikiwe, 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 umbarikiwe. Na sisi tubarikiwe, na sisi tubarikiwe, na sisi tubarikiwe, tubarikiwe sana. Rĩu nĩ tũkwenda gũkũhe ngeithi ũgĩcoka kũrĩa St. Mark's Kanunga kinya ngeithi citũ. Agoka rĩngĩ, karibu sana, tumeshukuru. Nĩwe gũtũrĩkĩria na mahoya koguo kuhĩrĩrio haha. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo. Tũgĩũka Mwathani nĩ tũkũhoire wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ. Na Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mahinda maya nĩ tondũ Mwathani nĩ watũrathima na njĩra itiganĩte. Thank you Mwathani nĩ tondũ wa gũtũkũria. Thank you Mwathani nĩ tondũ wa gũtũtungatĩra. Thank you Ngai nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ho gwaku gũkorwo kwĩ hamwe na ithuĩ. Na rĩu tweneana moko-inĩ maku nĩ wiki ĩno twambĩrĩria Ngai.
tukaiga tutingihota tutari nawe Mwathani, o tiga utunyitire guoko Ngai ututongorie tutingihota, na nikio Ngai twerekereria moko-ini maku. Twahoya ututongorie Mwathani, tondu aria witongoreirie matihotagwo njira-ini citu Mwathani ri, twahoya tukuone, twehererie mahiga na ihĩngĩca ciothe Ngai, tuhe ũhotani wiki ĩno Ngai, reke Mwathani ĩkorwo ĩrĩ wĩira waku Ngai, ĩrĩ wiki ya wĩira waku Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakũmithia cianangi cia mĩthemba yothe, twandikire ithuĩ nĩ arathime aku Ngai, tũkiumagara na ngari ciakĩtwo na moko ma andũ, tũkĩruta mawĩra na indo ingĩ tũtihangia, ona tũkĩgerera kũrĩa guothe tũkũgerera Ngai. Twahoya thakame ya Jesu ĩyo yaragia maũndũ mega Ngai, ĩthiĩ na mbere gũtwarĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, naguo wendi waku Ngai rĩ ũtuĩke wa gwĩkĩka Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twasarenda bamĩrĩ citũ na kũrĩ we Ngai, na nĩgetha ũtũtungatĩre Mwathani, na tũkĩgomana rĩngĩ mũthenya wa Kiumia, tũgoka na gĩkeno na thayũ, nĩ tondũ nĩ gũkorwo tũikarĩtie Ngai. Twambararia rĩtwa rĩaku, twaria kĩrathimo gĩaku Ngai, o kĩrĩa gĩtarũmagĩrĩrwo nĩ kĩeha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Na kĩrathimo gũkorwo ũcio mũriganĩtie, tũgayane ciugo cia wega wa Mwathani. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Thank you. Au nĩho tũgũkinyia mahoya maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ, na rwĩmbo rũrĩa tũkuma naruo nĩ rwĩmbo rwa namba 400 ma 31, nyĩmbo ici njerũ na ici ngũrũ 331. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega na aikaranie na ithuĩ o nginya tũkorana Sunday. Ngai wa mwĩke wega ona ndiĩ kĩmũrathimaga. Mana kwaya.